Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 15, 1 nginya 12, 17 na 18. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩgĩkinyĩra Abraham na njĩra ya kĩoneki, akĩrwo atĩrĩ: Abraham, ndũkanetigĩre, niĩ nĩ niĩ ngo yaku, naguo ũtungati ũrĩa ũkaheo nĩ mũnene mũno. Nake Abraham akĩũria atĩrĩ: Mwathani, ũkahe kĩ hihi, kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana, na atĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai wa mũciĩ wakwa nĩ Mũdameski ũyũ wĩtagwo Eliezeru. Nake Abraham agĩcoka akiuga ũũ: ndũgũkĩona, nĩ ũnjagĩtie mbeũ, na rĩ, mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwakwa nĩwe ũgatuĩka wa kũngaya. Ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩgĩkĩmũkinyĩrĩra, akĩrwo atĩrĩ: mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai. Mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo waku we mwene nĩwe ũgatuĩka mũkũgai. Agĩcoka akĩmumia nja, akiuga ũũ: rĩu tatira maitho ũbare igũrũ, ũtare njata, akorwo wakĩhota gũcitara. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ: ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana. Nake akĩhoka Mwathani, naguo ũndũ ũcio Mwathani akĩmũtuĩra tarĩ ũthingu naguo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ: niĩ nĩ niĩ Mwathani ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Urugwa Akalidei, nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku. Nake akĩũria: Mwathani, ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩ ũgatuĩka igai rĩakwa? Nake akĩmwĩra ũũ: ta njoera mori ya mĩaka 3, na harika ya mĩaka 3, na ndũrũme ya mĩaka 3, na ndirahũgĩ, na kĩana kĩa ndutura. Nake agĩkĩmuoera icio ciothe, agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ igĩrĩ igĩrĩ, nacio njatũ icio agĩciara mĩhari, akĩringanagia o rwatũ na rũrĩa rũngĩ. Nyamũ icio cia njoya ndaigana gũciatũranga, nacio nderi igĩitĩka gũcuhũkĩra nyamũ icio thĩnje. Nake Abraham agĩciũmbũra. Na rĩrĩa riũa rĩatuire gũthũa, Abraham akĩgwatwo nĩ toro mũnene, na agĩtebeba nĩ ũndũ wa gũtumanĩrwo nĩ nduma nene. Na gwĩkinya atĩ riũa rĩathũa na kwagĩa nduma, gũkĩgĩa na kĩmwaki kĩnene gĩgũtoga ndogo, ona gĩcinga gĩkũrĩrĩmbũka, nakĩo gĩkĩhĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ ka njatũ icio cia nyama. Mũthenya oro ũcio Mwathani agĩkĩra kĩrĩkanĩro na Abraham, akiuga atĩrĩ: bũrũri ũyũ nĩ hete mbaũ yaku, warũma rũĩ rwa Misiri o nginya rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 105, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake, mũkĩmenyithie irĩndĩ ciothe mawĩko make na maũndũ mothe ma magegania marĩa aneka. Icokia: cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Mwĩrahei nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake rĩamũre, na warĩa mamũrongoretie ngoro ciao nĩ ikene. Kĩrongoragiei Mwathani ona hinya wake, na mũmathage ũthiũ wake hingo ciothe. Icokia: cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Inyuĩ mbeũ ya Ibrahimu ndungata yake, o inyuĩ ciana cia Jakubu, inyuĩ athuurwo ake. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai witũ, na matuĩro make makinyaga gũkũ thĩ guothe. Icokia: cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Kĩrĩkanĩro gĩake nĩ atũũraga akĩririkaine, aririkanaga uuge ũcio nginya marika ngiri, o kĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Ibrahimu, mwĩhĩtwa oro ũrĩa ehĩtire harĩ Isaka. Icokia: cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Haleluya.
Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 7:15 nginya 20. Yesu akira arutwo ake atiri, mwimenyagĩrĩrei anabii a maheni aria mokaga kũrĩ inyuĩ mahana ta ng'ondu, no na kũu thĩinĩ mahana njũĩ. Andũ acio nĩ mũrĩmamenyaga na ũndũ wa ciĩko ciao. Mĩtĩ ya mĩigua ndĩciaraga thabibũ, o naguo thabai ndũciaraga ngũyũ. Mũtĩ mwega ũciaraga matunda mega, naguo mũtĩ mũũru ũgaciara matunda moru. Gũtirĩ hĩndĩ mũtĩ mwega ũngĩciara matunda moru, na gũtirĩ hĩndĩ mũtĩ mũũru ũngĩciara matunda mega. Mũtĩ o wothe ũtaciaraga matunda mega nĩ ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. Kwoguo nĩ mũrĩmenyaga anabii a maheni na ũndũ wa ciĩko ciao. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio nĩ twagĩire kĩrĩko na Ngai, nake Ngai agĩtũhe wega wake nĩguo tũgaciaraga matunda mega ma ũthamaki wa Ngai. Matunda mega moimaga ngoro-inĩ, ona matunda moru moimaga o ngoro-inĩ ya mũndũ. Ona gũtuĩka nĩ kũrĩ andũ mahotaga kũhitha ũbuthu wao nĩguo ndũkonekane nĩ andũ arĩa angĩ na ihenya, magetha makinya matingĩhota kũhitha ũbuthu wa matunda mao. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno harĩ mũndũ nĩ kũmenya ũrĩa metainwo na Ngai na kwĩmenya ngoro yake ĩhana atĩa. Kĩrĩkanĩro-inĩ gitũ na Ngai hatirĩ na ithenya rĩa njũĩ iria ciĩkĩraga rũa rwa ng'ondu. Mũgũnda-inĩ wa ũthamaki wa Ngai ndũrĩ na mburoti cia mĩtĩ ya gũciara matunda moru. Ngoro yaku ĩtariĩ atĩa? Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.